nä twarä kä ithaa rä a mbere rä inoro rå cinä twathoma mohoro twamuramura magathäti na twakä rora mawoni maku mwä roreri å horo å rä gå thira harä niä nä må thiru å cio rä u twa ithaa rä a kerä na nä hä ndä ya ndereti nä tå gå kwä rä te må geni witå rå cinä rwa å må thä oimä te oro kå rä a kauntä ya Naikuru specifically itå ra rä tagwo Moro na nä mwecimiwa Njenga wa Mungai å yå nä Elda nä må thuri okite tucire ndeto ciĩgiĩ ũteti bũrũri-inĩ nĩ gũtirĩ arũ tũratiria maũndũ maya tondũ twagĩtigia thikũ inya nĩgetha tũkĩwathurane. Mheshimiwa Njenga wa Mungai geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Ndagithĩka mũno kamwe wa Kang'ethe. Na niĩ ngwamba gũcokeria ngatho nyingĩ mũno ngatho itarĩ mũthia. Thengio. We nĩ warĩa meragwo gakua ndĩ thabarĩ tondũ wakuhe kamweke gaka nĩ gũtiri tũratiga ũteti wa bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩ thutha wa mĩaka ĩtano ũteti witũ nĩ ũgũthira kuma weekend tweterere gũthurana Jumaine nĩguo na kũhe kahinda gaka nĩ ngenete mũno na ngagũcokeria ngatho ngacokeria Inoro ngatho nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ ndĩ o kaũndũ ingiuga nĩguo ũguo wamũkĩre ngatho ciakwa njoke ngũrehere ngeithi cia andũ a gwitũ Moro ona nĩ ndamageithia rũcinĩ rũrũ tondũ no kuma nyumire kuo na tũtinakĩonana nĩ makũgeithĩtie mũno nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mbuti wa kũrĩa Matunda o kũrĩa Rukunyai mwena wa Kakamega na mwena wa Rift Valley mwena ũmwe arĩ o kũrĩa Moi's Bridge na nĩ ũgeithĩtio nĩ mwanake ũgwĩtwo Mũtetezi nĩ anake ya Nyinya Njoro mwanake ũgwĩtwo Gaf nĩ wa kũrĩa Warubaga na mũthuri ũgwĩtwo Kĩgamba nĩ wa kũrĩa Warubaga nĩ ũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtwo Kansela Kariuki wa Joramu wa kũrĩa Warubaga ũgeithio nĩ Mwangi wa Gĩcimo wa kũrĩa Warubaga na mũndũ ũtariganagĩrwo atarĩ warĩire akĩhũrĩra thimũ ũgwĩtwo Gatira nĩ wa Ndurwa arĩire akĩhũrĩra thimũ ndikariganĩrwo nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ingĩ magweta othe haha kahinda gitũ nĩ gekũra njoke njoe kamweke gaka MCA wa gwitũ ũrĩa ũrarũgama gwitũ wa Rubaga nĩ ararucire mũirĩtu wake pole wĩtagwo Dr. Njoroge mũirĩtu mũnyinyi mũno pharmacist pole sana tũmũtũmĩre condolences citũ ciakwa niĩ mwene na family yakwa na ndĩmũtũmĩre condolences cia andũ arĩa othe marathikĩrĩria bũrũri-inĩ na mendete Kamau wa Kang'ethe ona hiyo nani makĩnyendete ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ nĩ kũrũgama arũgamĩte gĩtĩ gĩa MCA nĩ njũĩ nĩ akuĩte mũrigo mũnene mũno kĩrĩa ingĩapira kũrĩ andũ a gwitũ wa Rubaga wodi ya Warubaga mũtumia ũcio nĩ mũmwendete ona nĩ ndĩmwendete mũthure itũmũninire kĩeha kĩu kĩramũgũthire o rĩmwe tondũ inyuĩ othe mwana ũcio areretwo mũkĩmuonaga rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũgiĩte pole sana kũrĩ mũtongoria ũcio pole sana na karibu o rĩngĩ ndereti-inĩ na ndiĩ gwĩthayũ kwanyu nĩ kwega niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ wa Kang'ethe nĩ njũĩ tondũ kwarĩ kwanyu tene no korwo ndũrakomore ndo gũikara matũ mathikĩrĩirie ũroeka kũrĩ ona ũrĩa gwatũraga tene gĩthurano gĩkinya ta haha no ndĩrenda gũkwĩra kwĩna thayũ gũtingĩkĩaga tondũ tũu mũraigua na hau ũyũ akoiga ndũĩ tũikaranagia na andũ acio na kũu ndũngĩaga kũigua magĩtwĩra ona mũgĩtũngana ona mũikarĩte thĩ mwaga gũtũthura nĩ mũkuona no arakwĩra rĩmwe agĩthekaga rĩu ũkona ti serious gũtirĩ mbara ĩkuoneka tondũ arĩa angĩ matũthekagia ũguo na kũrĩ tondũ tũgũkũigua matwa marũa twakĩ tũtirĩ tũrona kaũndũ ingiuga biũ nĩ karonania mbara kũndũ kũu kwĩna thayũ na njũria andũ acio a itũũra rĩu rĩa Naikuru County Moro especially tondũ nĩho ĩteremanagĩrwo nĩho kĩharo kĩayo tafadhali muige thayũ na mũndũ ũrĩa kuona kaũndũ gatarathiĩ wega nĩ atengere gwĩcibo wao ũrĩa hakuhĩ kana atengere borithi ahũre riboti inyuĩ mheshimiwa na gĩtũmi ona gĩa gwĩta inyuĩ nĩ mũkanyuĩrĩire na mwanaruona mwana rũtũnga no ndĩreyũragia atĩrĩrĩ o ũguo ngĩciria hĩndĩ ĩrĩa kwaga thayũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ngahĩha ciko irehetwo nĩkĩ ndeto iria ngwenda gũkwĩra wa Kang'ethe nĩ atĩ wa mbere nĩ harĩ kĩũndũ kĩahanire ta tũrĩ anyarare rũrĩrĩ rwitũ mwena ũcio wa rũgũrũ ona gũtuĩka nĩ irehagwo nĩ siasa harĩ o kaũndũ kangĩ nyonaga kĩrĩte siasa
na andå acio nä ta mendaga gå tå tua ngombo cia kura mwaka wa kinya må gatuä ka ngombo atä no mwaka wä ke ta ngombo werwo gucie rigicå å gucie werwo gucie mora å gatimbe å gucie werwo o icembe å gatimbire må nene waku å gucie werwo wä ke å rä a å kwä nä må nene waku wä ke tondå we wä ngombo nä twatuirwo ta twatuä kire ngombo ya guoya na nä ngwenda gå kwä ra wa kang'ethe nä ngwenda kwä ra rå rä rwitå må menyerere må tigatuä ke andå meguoya thiäi må thome kå guåririo 21 mũhari wa 8 nä roiga å rä a Ngai atendete kä guoya tiri ndoiga nä ibuku riugite uguo nä nyå gå tua atä mwerwo oka å ndå guoya å iå re ngumä rä nä må rire amwe nä mathamire angä nä marendia mä gå nda nä kä o Ngai aregire må tikanagä guoya to må rä gä a guoya må kendia mä gå nda må kahama no tukå må gathiä gå caria gwa gå kombora na Ngai wanyu no amå rå gamä rä ire må kaga kå muona må keyona mbere å rä a ingiuga no njugä re atä å ndå å cio wa ndeto icio gå kaga wa mbere tondå kå rä andå marä magia moe ng'ombe ciene ndå no biacara ä yo kå rä må ndå å gwä ciria akå igata må hå re må gå nda å cio kå mwenderia raithi ndå no atoria tondå må ingatwo na kä hoto ndacokaga no må ingatwo na njå nä acoka å gä kä endia må gå nda waku raithi rä ndukoiga ndwendirie nä wendirie koguo waigatwo na kä hoto no ndå noima kå u na kä hoto kä rä a wegä gå kwagä rä ire woima kå u nä å ndå wa guoya ndahoya andå aitwa Rift Valley especially andå arä a me Burnt Forest rå rigi nakå andå aitå arä a me iria ya Burnt Forest othe nau acigicu tigai kwendia mä gå nda tondå twä rä two nä må rendia mä gå nda nä mwacimwa thengi we å ngenagia tondå nä kwetwo bå rå ri å matukå maingä na nä wä maå ndå maingä ngä thiä gå ikia kura batiä gå ikia kura ngä rora kä tarä u taigue ta arä a maragia rå thiomi rå rå gå ikia kura kå ringana na thä na wa kå rä a njikaraga kana gå ikia kura kå ringana na å rä a ndä raigua Kiambu Murang'a Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua maraikia niä ingĩenda andå aya mũndũ nĩ arore nĩ aikie kura kũringana na ũrĩa angĩenda gũtũra tondũ waikia kura kũringana na ũrĩa rũgũrũ kũrerwo ũracogothwo ũre waikia kura kũringana na ũrĩa Kiambu na Murang'a na Nyeri kũrerwo kũrĩ amwe maraikia kura Kiambu na Nyeri na ngũmera ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũthia arĩ kiumia kĩa mũthia atĩ aingĩ anyu maraikia kura nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩtwo mũhuko ona atongoria anyu andũ a Kiambu na Murang'a mũtiraikia kura mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mũĩ mũraikia kura nĩ ũndũ wa kĩrĩa mwĩkĩrĩtwo mĩhuko tondũ mũgĩkorwo mũraikia kura nĩgetha mũgitĩre andũ a rũgũrũ-rĩ mwĩthumbũra kana nĩ mũrethumbũra mũgoka rũgũrũ mũgatũria ũrĩa tũikaraga nĩ njũkaga gũkũ gwa Kameme kũrĩa athuri angĩ a gwitũ mokaga kũrĩ ma MP ma gwitũ mũkoragwo nao nĩ mũkoragwo na andũ a mĩthemba yothe ya gwitũ mwameta mũkamera rekei tũikirie mũndũ ũyũ kura mũtige kũhũrwo wa mbere ndĩmere andũ a Kiambu Murang'a na Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua mwĩna mũtino mbere yanyu tondũ nĩ inyuĩ mwekĩra andũ anyu guoya na nĩ waigua ndagweta ibuku rĩa Ngai haha rĩroiga Ngai nĩ athũire kĩguoya nĩ inyuĩ mwatua andũ anyu ngombo ya guoya metuĩke ngombo cia gwĩtigagĩra guoya tondũ nĩ mwathire kũmonia mũgũikia kura mwena mũmahonokie ũguo niĩ ũrĩa ngwenda kuga mũndũ ta niĩ ngũikia kura nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa mũndũ ũrĩa ũroka thĩinĩ wa thirikari ũrĩa ũnjarĩirie ũrĩa warĩirie bũrũri ngamũigua aroiga atĩa we ũranjĩra atĩ njehere gũkũ ngoro ndigũgũikĩria kura rĩ gũkũhe kura yakwa yake ndirĩ guoya nyambe ngwĩre ũguo wa kerĩ mwana twĩra ũguo maita maingĩ tũgacoka tũgathiĩ hathara ona twamũikĩria kura tũgathiĩ hathara ũguo niĩ kĩrĩa ingiuga no njugire atĩrĩrĩ weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weĩka ũguo ũru ũcio matwĩkaga noguo ũratũma tũmaime kura thengio mheshimiwa kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene ma kĩa a Kenya matarĩ maratua itua rĩao rĩa kũrĩa mekũroria kura ciao kũringana na kura cia mawoni gwĩkinya mũthenya wa ira kũrarĩ ta
kindu mugwanja kana nginya 10 harĩ igana kĩa andũ matarĩ maratua itua rĩao. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ngũrie kĩũria kĩa rĩrĩ, tondũ nĩ twathoma ngathĩti tuona itĩ iria andũ marona icia bata mũno nĩ gĩtĩ gĩa president, kĩa governor na kĩa mũndũ gwĩtwo MCA. MP nĩ number 4, senator na woman rep mena kũrĩa 1%. Tũthuranaga nĩkĩ? Niĩ ngwenda kuga tũthuranaga nĩgetha wa mbere tũgĩe na ũtongoria mwega. Na ũtongoria mwega ũngĩoneka ũngĩkorwo wathura mũndũ ũragwĩciria. Ũtongoria mwega wonekaga nĩ ũndũ andũ mathuragwo magatetere andũ. Matetere andũ nĩ ũndũ wa mawĩra ma ũkũria wa matũra mao, mahote kũmagĩrĩra resources nĩgetha igoka makaunti-inĩ mao, constituencies mao, nĩgetha bũrũri wanyu na itũra rĩanyu rĩke atĩa rĩkũre wega. Mũthuranaga mũgathura mũteti mwega nĩgetha watho ũrĩa mũrona nĩ ũramũhatĩrĩria bũrũri-inĩ makaũtwara parliament ũgathondekwo, andũ magatiga gũthiĩ na mbere na gũthĩna nĩ ũndũ wa mawatho matarĩ mega. Heane example. Yes, please. Tero nĩ ũkwĩra maũndũ maya wonaga makĩgĩa ma corruption nene bũrũri-inĩ. Maũndũ macio mothe mamwe marehagwo nĩ thirikari na makarehwo nĩ parliament yo nyene. Tondũ rĩrĩa ũthire kuga nĩ wathondeka watho, mũndũ onekana kũgũrũ gũthiru hanini na arorete nduka-inĩ akagũre kũgũrũ kwa mũtoga, atũngana na mũborithi akamba agetio cash mbere ya 5,000 na ndatwarĩtwo igoti-inĩ, akorwo ti ũgũtige ngari ĩyo hau, aruta 5,000 agathiĩ agekĩra kũgũrũ, mũthenya wa cira-inĩ agathiĩ akorio tue maũndũ merĩ, tũtigona 5,000 kana tũgũtwara igoti-inĩ. Wamenya atĩ ũgũthiĩ gũtocwo 10,000 nĩ ũndũ wa kũgũrũ, ũgacoka mũhuko ũkamũnengera 2,000 kana ũkaneana 5,000 ciaku 5. Niĩ mawatho ta macio bũrũri-inĩ nĩ mawatho moru. Cira wa traffic ndũganakĩre ciringi 1,000, na andũ arĩa mekũrĩha 1,000 nĩ aingĩ mũno gũkĩra arĩa marahakana, tondũ mbia nyingĩ cia thirikari iria ciagũrĩrwo nĩ gũthiĩ ikaruta wĩra wa thirikari ithiaga mahaki-inĩ. Ũguo na thirikari no ĩtũmaga maũndũ ĩtũkĩire thĩinĩ wa watho, no ĩtũmaga maũndũ ma corruption maingĩ. Mawatho ta macio nĩ mũndũ oiga magĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ acio tũratũma arĩa tũrathura. Koguo gĩtũmi kĩu nĩ gĩtũmi kĩega atĩ ũrathura mũndũ agathondeke watho, na no athondeke watho wa gũgũteithia kana watho wa gũkũhinyĩrĩria. Nĩ ndaiguire president akiuga nĩ ta kahiũ, no karangĩre na no kanine. Niĩ ngwenda gũkwĩra watho toguo waigua ndakwĩra atĩ rĩrĩa mũrekĩra faini nene ĩgũtũma mũndũ aigue ndaruta mbia ici-rĩ, nĩ nyingĩ mũno kaba angĩhake mũndũ ũyũ. Thirwa kwĩna kahiũ kau kena maita merĩ, no karangĩre kana gateme. Nĩ tũgũka makĩria ũhoro-inĩ ũcio, no kwĩ mũndũ ũrauga niĩ ndigathurana ndĩ mũnogu. Niĩ ngwenda kũria andũ aitũ, thiĩi mũgathurane. Mũndũ mũtũri mũno erirwo ndagaga. Angĩkorwo wanathurana ũkona ndũnahingĩrio bata ũrĩa ũrarĩ naguo, thiĩ na mbere na gũthurana. Wa mbere ndũthuraga mũndũ atĩ tondũ nĩ ũmwendete nĩ ũndũ wa itũmi ciake. Ũthuraga mũndũ tondũ nĩ ũhoete Ngai akũhe mũndũ. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone tũgĩthura rĩngĩ andũ makaga gũtuĩka andũ, magatuĩka nyamũ, magatuĩka andũ a gũthiĩ gũcaria mbia, magatuĩka andũ a gũthiĩ gũcokia mbia, tondũ na ithuĩ andũ aya tũrathura nĩo tũratiga kama tũgakama ciringi ĩrĩa mũhuko nĩ arutire, nĩ akũhakire, ndũngĩmũhe kura kinya kũnengere 100 kana 50. Maũndũ macio nĩmo matũmĩte maũndũ ma bũrũri mahiane. Andũ ona mathurwo ta matarĩ ũndũ mangĩtũteithia, tondũ rĩngĩ mũndũ aratara gĩtĩ gĩkũ nĩ kũgũra ndagũrire akiuga reke ambe acokie mbia ciake, agĩcokia-rĩ mĩaka 5 nayo ĩgathira. Nĩ watwĩra ũhoro wa bata wa gũthurana na ndegwa wagweta ũtongoria mwega. Ndĩyũragia tofauti ĩkoragwo ĩkĩ ya mũteti na mũtongoria, na ũngĩmenya atĩa ũrĩa nĩ mũtongoria mwega gũkĩra ũyũ? Gĩtwarie ma nĩ woni wakwa na kuona kwa mũndũ tiguo gũtua cira. Mũteti nĩ mũndũ ũkoragwo wa gwĩtwo kinya ngoro-inĩ yake, akeigua kinya thakame-inĩ yake ena ũndũ angĩenda gũkinyĩra,
uhoro-ini wa gutetera andu ona kana gwitetera we mwene ona kana gutetera bururi ni mundu ukoragwo emwite ni kuri andu angi mendaga oteti ti undu ena gwitwo etitwo the calling arenda oteti to ni ona kuri oteti-ini ni nguhingura tucira tuingi muno tumirango nigetha ndoge na ndute biashara koguo andu acio eri magitukana na ni matukanaga no tangano etukanite na thawani ni ukuruta wira munene muno wa kubicambura nigetha umenye ngaro nino na thawani nino uguo andu ni marorage na miario ya mundu ucio ria arateta nawe na miario uria umui na urokage background cia andu tondu na andu amwe reke ngwira wakang'ethe nie ni njui ni mathuraga mundu oka kwa itura matimui matire mamuona ona kwa thiini wa constituency kana county ndamri ya muigua handu akamuthura ti undu wake kana ki kiugo ciringi kiugo mbeca kiugo mahaki thiini wa bururi uyu ni matete bururi uyu handu haraihu tukumenya atia mundu mwega wakang'ethe ungikorwo ni ngwenda unjokerere hau. Civic education is very important. Nitukwenda kwira thirikari ni tukwenda andu aitu mathomithio gucaria atongoria mathomithio guturania na atongoria mathomithio metwo ni atongoria magathie mbara cia atongoria nigetha makamenya atongoria ao na makamenya riria maracaria mutongoria ungi turicaria mutongoria toyu kana turicaria mutongoria ni ugi utumite andu aitu macoke na thutha thirikari ni tigae kuga ABC go for civic education ni thirikari go for civic education githurano giathira tiaga igwetero haria gathuru mundu ria kigigoka ati ni kumwa mwatua mukohigia andu magie no menyo gikoragwo ni githomo kia hindi ciothe gikoragwo ni githomo kia hindi ciothe thengio ndaikia maitho ndirona President Uhuru Kenyatta arorete kurikia tondu twagithurana tukigena uria tugagithura president President Uhuru no gukirekia ihinda riake ria wathani kana utongoria ugiuga atia Mheshimiwa Njenga horo wa President Uhuru Kenyatta akirekia utongoria wake ni wakang'ethe hari undu nguo horo wa Uhuru na hena tumai hau ngikunda Uhuru ndina kahomai ndio ka tuheirwo tuyu ni turaru ni twega no tukunde ona ni ngukundira ho nyanyitwo ni kioma ndio kana ho ndathire handu kurari ho muno ndekara kinya ndio ni kuhehu na ithano cio tuko tuikarite thi handu tugicira kurari na karuhugo koru na andu amatire mamenya no ndirakura ndeto cia kunjiga ruhugo-ini meri jige kujika ruhugo-ini koigaru pole mheshimiwa ni ukwagira uria nguga wa mheshimiwa mugathe witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ati tugethi na mbere na ndereti ino tuna mheshimiwa Njenga wa Muigai ukugaga ati horo wa President Uhuru Kenyatta ni kurikia ararikia itena riake miaka yake 10 erorete guthira wa mbere ne Kenya mbenjo kamweka gaka jokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nyingi muno ta president wa thie to right ya thiko inya kana ithano agithie ndiragithie na niko igwa ndakena ire tumaina cio ni athie ni aturokia ri mwende kana muikare omwendete no mumenete cio one ni athie na ni aturokia no we no wikaru boka ri gukarikana no ndigikarikana tawe ne ka gogoyo ni aturokia yugi atiriri andu aitu reke itu ikare thi twiyurie ciuria cia wega na uru cia maheni no horo wa ma Uhuru tungiaria ma tigo ria andu maroiga atiriri ni arakombire bia muno tigo ria andu maroiga atiriri ni turathinia muno hindi ya Uhuru tu oratuthinirie Uhuru ni kugaya agaire bururi we muthinu bio na uthinitio gathira kahwa gutiari macani gutiari maforeti ni manino tutiaturaga mbao mabengi maitu ni manino andu aitu ni maingatwo maire ni amaruta ma forest andu aitu ni mahurwo kuria mahurwo na migue magithiraga andu aitu ni matunywo migunda maundu macio mothe ni magucokeria kandi maguthinia akorire thina Uhuru akora mabarabara mathirite bio matwiki bari marima matheri kuma na Ikuru guka Nairobi tukana mathaa 4 na nuthu
ndio barabara cia hanaga Uhuru akora my airport finished ati ona ndege no igwe nikora ndege no ndege no igwe ukaigwa na kundu kumwe tutigothie air strip weyo barabara ti njega Uhuru akora thina mutheri bururi uyu na mundu angikora kwao gwi thina ti gutonga atongaga ni guthina thinaga agicaria kinya kaona riu nigetha mbirie gutonga no ndambagiriria wira na gutonga ambagiriria wira na gucaria Uhuru uri arekire ni kurutira wira uyu bururi to ni arutire wira biu na wira uyu bururi uyu utio mwega muno na ni murona nduriri ciothe tia no ruri rwitu ranegena tukwenda gwaria niki kiratu manegene haha nduriri ciothe ni ikeretio ni wira wa Uhuru rorai bururi ukuma ria twahirwo wiathi nduriri ni ciaragia muno horo wa mathina kwa gutirekwo kwa tutirakinyerwo bia iheagwa gikuyu bia iraheo Kalenjini bia iraheo ukaigwa go ni boigwa bururi uyu no mururu moyo wa Uhuru ndiraigwa mururire na I'm yet to be told uroiga kwao gutinda kwondo uroiga kwao kahwa gagithi karacokirio Kiambu na Murang'a na Nyeri na Meru na Embu no gatinda cokio githi ndinaigwa macani magithi kana Kericho kana Nandi ati macani maracokirio Kiambu na Murang'a na Nyeri no kwa matina cokio ndiraigwa mundu kuragia pirate muri Muru na Rift Valley uroiga pirate kwa iracokire kuna kwa ndacokio andu maroiga ni makenete ni wira ucio andu maroiga ni makenete ni wira wa mabarabara uria makitwo andu maroiga ni tuonete damu ciakitwo andu maroiga ni monete mabitari makitwo andu maroiga kwa gutiari dispensary kwenda dispensary Uhuru ni ararutire wira na Uhuru ndangirarutire wira moko matheri tondu ni ndirona andu marathingiriria na yakombire muno kindu kingigwa ona kinyaini ki ungigutha urage nigetha urute nguniko nawe wa urodi Kenya mundu acaragia rurigi nigetha he kanyamo kau nigetha rute ki nguniko kinyaini ndakorage Kenya ni undu wa nguniko haya no ri gakiuga atiriri angirarutire wira uriku atari na mbia cia gukomba arakombire bururi wa ngirani uragirire ni amutigira bururi riu akenya bururi nyumwe naguo moko-ini woe ida mucarie muthamaki uguka kureheri gutonga haya ni ndari bururi uyu hede ya president Mwai wa Kibaki in fact ndathura na rita ria mbere hede ya tugethura Kibaki 202 Kibaki akiuma na Uhuru kethayo gutiari inegene riu Uhuru aroima ri kwina inegene na rungathio jetekire ndiri utarungathio kuma kuri andu wao ni guthiete kuhutia hau itumire ciratuma Mugikuyu angatherie mutongoria wake kana anegene ni mutongoria wake gwiciria niki gitumi Mheshimiwa Njenga wa Mugai gwiciria mahinda macio Kibaki arikuo na Uhuru kethayo thiucio ni wa thayo ndimwe muno ndaikaria nake miaka 20 parliament na Kibaki ni andu aria ogi na Mario kiheo mahetwo ni Ngai Kibaki ona akioya thirikari ungiririkana Kibaki akioya thirikari ungiririkana inyu andu Kenya ni muriganagirwo na ihenya ni muroiga ni athie na ndari ndu atuteithitie ke twarie ma ne twoigaga uguo ni mwoigire uguo no ngore ndahenania muranie wenyewe kwa wenyewe aiko ni mwoigire uguo ati undu ona ndu atutigira ndu ari aratuteithia ndu ari ekatia na wale makoiga ihenya athoreka uchumi Kibaki ni okire na akiambiriria wira na akiruta wira mwega muno arambiriria kurora uria bururi ungiagira nigetha uchumi wagire ni ukumenya niguo aka highway no haha no umenye miaka 5 ya Kibaki ari murwaru ndari undu aruti Kibaki arutire wira miaka 5 ya muthia na aruta wira mwega woneka reke ndimwire ikawira kanini muno arutire no kari kawira kega ni kawira kanini muno arutire no ni kona ni uchumi no uriukio ni Kibaki no na matugo magithira koloni erirwo ake barabara ingikirite Thika highway ndari undu ungiagiekire no kumiaka no angiamiakire arutite bia kuna bengia ndere na bia no kijagia kombire oronake no turatu ni twakiriho tondu kurikana Kibaki ni ateithirio ni andu muno
ni undu wa andu kugia na imani nake Kibaki tamu yake riri andu lipa kodi kuriga bagene ni gagoguo lipa kodi andu ni mekire generously Kenya makiri igoti hindi ya mo igoti ari hago igoti wa hakana we ogatiwo na bia thirikari igathi hathara hindi ya Kibaki akiuga lipa kodi andu magika wega makiri igoti Kibaki akiona wira wa wira uri arutire hindi iriku no wira uri munene muno na kyo tuwe ni tutige ikumenana to turamenana tutambite kuyuria twamenanira ki na kumenana ni mutino hari ruriri wira uri muritu muno watigirwo Uhuru agitigwo ri wari pe bururi na wake weru Uhuru agitigirwo a implement katiba ira athondekirwo 2010 na tire kinya ungatuzi dikasha ungatuzi dikuruta wira mundu ucio ni tuge arari murathime tondu hari kuri pe bururi hari gwaka bururi weru hari kugitira mawatho maria mathondekirwo 2010 ni aragirwo 2010 ni arageririe mundu ndagikore 100% no ni arageririe na andu maranaga no corona bururi we na thina we inde wakang'ethe amwe wakang'ethe bururi ni undu wa ukoroku wa kiria wonene maundu maingi ma Uhuru ni mamonekete tondu andu ni mathinite hau ndi gukararia andu ni mathinite no gikorwo wari na machini ya bao nene yahingirwo hindi ya moiri ngithe twaguthira thina mbere na guthina no urecirio ngitengera kuri we nigetha guteithie thi twagitengeria kwi Uhuru wanyu aikoro Uhuru wanyu na kiararo ngoro ndi kaunti ta Naikuru ma forest mothe maheanio magituika migunda ya andu urenda arute miti ya gwatura nako ungirona no wone miti ikuo bururi uyu na nirarehe kindu gitagwo ukabira niguo ungirona county ile ciatigirwo miti ni Kericho ni Nandi ni Baringo ni Elgeyo Marakwet ma forest macio nimo matigirwo mena miti ono muthi ma forest maharia mothe mugikuyu ari hati muti watigarire maida sima makigwa no ni miti yo ngicokoro ri yes ni twaranitwo magoti-ini ni andu ya maikara kuu ni thiete makoya miti ni ya matikwenda gutemwo undu ucio wa nduriri gukanira ni undu wa utonga uria wikona uria utonga uria wikuria kungi ni utumite ona thina wingire muno bururi-ini kiria ingiwe no njugire atiriri watho wa bururi ni urumirirwo agorwo miti ni thini wa parastato KFS is parastato muti ni utemwo no handwo haya thank you much more miti ni mikuru ni kurera orari miti tuine oda no githe ndironire ta hindi no mutongoria wa Azimio Raila Odinga arokete warubaga taraugire bani yo ne yaherio rugitio twaikenia twoiga riu teterai muone kana ndu megoca kuya ni mathinire aikorwe gukoguo no rugari ucio kuma mweri 10 tonu we ndirona oroka ri na hingure maundu mangi maingi ri kahua kagie bia ri maundu magie bia ri rigi gutuma tuge ni kwagira haya no riu ri president ni arekia ya twari na president Kibaki miaka 20 na dikero ni ukabira no miaka 20 president akoretwe mugikuyu riu hari mbere ri maranjira matire na wao entigwo Raila ti wanyu Ruto ti wanyu noguo itondo mitugo na miariria na kigiothe riu haha gathi atia Mheshimiwa wa Mugai tondu mwangathiria munene wanyu guthi arathi ni muraiguire atwira uhoro wa kahiu ati no gaguteme kana gakugitire ni turaigura maraikania o hanini tu ura maraikania igoro na munini wake urona maundu maya atia wikaire hau wikaire ta muthuri ni maundu macio hakwa ti mega no umenye muthamaki ni muthamaki na muthamaki ndaruta wira na guoya na muthamaki arutaga wira no rionete niguo kwagirire na mumenye muthamaki ndarutaga wira wiki ni ari jama yake iria arutaga wira nayo te jama iria murigishagiria akaruta wira nayo ni ari na muruta inspector general ni ari na general wa bara ni ari na mundu wetwa director general wa intelligence
ni ari Mũndũ ta Kĩbico munene wa Interior Ministry, ni ari na andu ta CS Matiang'i, ni ari na andu aingi mamuri. Hiyo ni jama, ni ari jama yake. Bio ni jama yake. President ni ari arata. Tawe kama wake ndio korokiri murata wa Uhuru. President ni ari andu ao. President source yake ya information ni nene muno. Na President Dagio kila rushini akumene atari kaundu oidu wikite. President no oronire no watutwarite kwe Ruto Uhuru witu Mũgĩkũyũ agitutora kwe Karebo Ruto Mũkarejini na no Uhuru aturuta kuu atwira aca reke itore na guku mundu ucio mutingikorwo mwamwendire hindi wa mutwaraga kuu na ria atua kumuruta kuu moiga aca mundu ucio mutiamwikirite hau inyu kamuonagire mwamwikirite hau akamuonagire neguo na utoni amuonera ari akoni ugwati arona hari ambereri no ni ndatiga bururi uyu ti ari Gĩkũyũ ndatiga bururi uyu hari mundu uyu ni ugwati bunene no ndatiga itumira araheana wita muthuri ni urona cinjiganu cia kumuruta kwa aro uyu amutware kwi aro uria ni ndona cinjiganu to ndakwira u ndararuto ni undu wa ritwa ria kana ni undu wa ruri ruria agatwara ni undu wa ritwa ria kana ruri ruoyo ararutwo ungirora muno rore thiini ni undu wa mitugo ona ta ni ngikiurio ri koni ndari president ri ni ndingimutigira aroyo wake wa Rift Valley acha ndikimui ni rona ogwa ararira mundu ucio ndarira ni undu wa thairia nacio mundu ucio ni njui ndigukimutwira cira zo tori tu agutwira mundu cira kuri mundu nyitagwo ni tha ni undu wa maundu maingi no mundu ucio ni mundu wi hasira uria ndimwita mwanake no uria ndimuonete wambe urikane ahiukirie muthuri we gwitwo mundu gwitwo Chesire Ruhi na ni State House thini aramuhiukiria Ruhi mundu tocio aiko no ahiukie muthuri tocio nari muthuri mukuru Chesire togwije ria gutha Chesire Ruhi Chesire ari makiria miaka 70 akamurunda ngikora hasira mundu tocio ni njuru mundu ucio ni ingiuga atiriri uria president arekire no to ria thimo 21 ya ibuku ria ikuru ria Ngai yugaga atiriri ngoro ya muthamaki moko-ini ma Jehova na rui ruria ruma ngoro-ini ya muthamaki ruitagirira kuria Jehova aroiga muthamaki ndatie kwirwo ati ni ithuĩ turi mwera Njenga wa Mũngai na aria angi angithione handu hakahitana rekei muthamaki eke ũguo areka aya thengio Mheshimiwa Njenga wa Mũngai njoke njire Gĩkũyũ kaundu kangi nigwenda umera twacokereria twambe twikirie kaundu kau kangi kana ndumiriri iria winayo ni ukumera ona twacokereria thini wa studio tuna Mheshimiwa Njenga wa Mũngai na wakuma kuria Moro county ya Naikuru na ndero gugethie muno ni mundu gwitwa Chia Mwenda Benson arajira geithia Mheshimiwa muno ni tumwendete ni undu wa kurugama na kwaria uma reka twikirie ni turacokereria nigetha Mheshimiwa ukirute ndumiriri iyo winayo kuri andu yakwa. Asante sana. Mzee, ndio umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Ujui ni holiday? Ala. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzee. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Awacha utani. Basi itabidi turauke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni papa. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali the best of her. Jelly. Na the best of her. Cream. Sawa. Good
Gundua Jelly in Cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely Jelly in Cream leaves no grease. Jaribu the best of our na the best of our creams. Ni ureda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa an 8th acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5. Sie kodo kwega gũthiĩ na mbere. Kwĩna cukuru, mathibitari, maĩ na thitima na nĩ ndagĩka 30 kuma Thika Town wĩna ngari. Thogora nĩ 315 wagũra cash kana 330 wagũra na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Site visit ni o mũthenya tiga mũthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo Plot kore 23959 kana umahurire thimo namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Jetagwo Susan Kihika gwa kahinda ka miaka 10 ngoretwo ngirutira wira aikaria Naikuru, miaka 5 ta speaker na miaka 5 ta senator wao. Ninyonete gikeno kia aikaria Naikuru, kio kiao, kwirutira kwao na urumwe wao. Andu a Naikuru marenda mutongoria uguthikiriria na kuhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kunyua, mitaratara miega ya kuheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia urimi. Ndina umenyo na wendo wa gutwarithia kaunti ino ya magegania. Nindamuhoya kura cianyu ta governor wa kaunti ya Naikuru. Gĩogĩthi na mbere na kwĩrorera Inoro TV thengio mũno arĩa mũratũmĩra ndũmĩrĩri gũkũ studio ta Baba Caleb arĩ kũrĩa itũra rĩa Kiti. Geithĩka mũno Baba Caleb na geithanĩria itũra rĩu Njamba kũrĩa Makutano nĩ kũrĩa Sagana no aratũma ngeithi Ndũng'ũ wa Kanjĩ arĩ kũrĩa gũgĩtwo kwa Mũthai Kiambu Gĩthũngũri onake no aratũgeithia rũcinĩ. Twĩna Mheshimiwa Njenga wa Mũngai arĩ mũmbunge mĩaka mĩingĩ kũrĩa mwena wa Moro. Mũheci nĩ uma ũtũhe ndũmĩrĩri hĩndĩ tũgĩthiĩ bureki ukwenda kuga atĩa? Niĩ Kamau wa Kang'ethe ngwenda gwĩka ũndũ ũmwe harĩ rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ ngwenda kũhoya rũrĩrĩ rwitũ arĩa tũnyitĩte Uhuru ũru, tũkamwarĩria ũru, tũkona akĩarĩria ũru, ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ ndoiga ũru nĩ aikare ũguo, no niĩ reke njugĩra ndĩrona. Rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ tũhoere Uhuru. Uhuru ni mundu wokire muitĩrĩrie maguta na maguta macio no wagũra maitĩrĩrio Uhuru maitĩrĩrio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ tũtige gũthogwo nĩ mũndũ, nĩ tũtige kũgana mũnjuga wa tonya mũciĩ witũ kana rũrĩrĩ rwitũ. Oke atũthogere maguta marĩa Jehova aitĩrĩirie bũrũri witũ through mwana witũ. Tondũ mũthamaki ndoigagĩrĩrio Agĩkũyũ aitũ. Tigai kugĩrĩria mũthamaki ũguo mũramũgĩrĩria. Ni mutino munene muno to hari bururi ona hari ruriri. Muririkane miaka 24 yoria muonire. Muone muhata kurakaria Jehova maguta maeke amuitĩrĩirie mumurakarie oigethie miaka 50 maita meri moria muonire hĩndĩ wengi. Andu aitu maguta maya turahoya Jehova ni marikia wira ni mathi mwena ũngĩ Ngai witũ nĩ watucokeria maguta mariku no tũngĩmanyarara twina mutino mbere itu muthamaki ndoigagĩrĩrio. Njoke njũrie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, kaĩ tũkũhana Ayahudi? Nĩkĩ mekire? Kaĩ tũkũhana Ayahudi? Nĩkĩ Ayahudi? Ayahudi arĩa manengerire Jesu akamwambe. Haya. Omwene makibunengera akamwambe. Kaĩ Ayahudi tũkũreherwo bitina mũciĩ maicambio nyingĩ maũndũ maingĩ moru mũno mũkoya Uhuru wanyu mugetĩkia marĩa mũrerwo mukoya Uhuru wanyu akambwo mũtĩ-inĩ. Nĩ muoyona kũu mũraroria kura cianyu mũrageria kwĩra mũgũtwara kura cianyu ta Gĩkũyũ Mũrang'a na Kiambu na Nyeri na Kĩrĩnyaga. Nĩ muoĩ kũndũ kũu nĩ kũndũ angĩoya mũthĩ ũcio mũrageria gũsapota na kũu Uhuru ũcio aikora mũtharaba-inĩ kamũtarĩ tha. Mwĩrore mũnyitwo nĩ tha muone nũ ũcio mwaigĩrĩria nũ ũcio mwaneana kũrĩ thũ ciake akambwo mũtharaba-inĩ na arambwo nĩ ũndũ wanyu.
kai mugwiciria mundu onekani ararira ni undu wa tha nwe kwi mundu riraga ni undu wa hasira ka mutire muona ni ndanona arume wa Kang'ethe ndari mwanake wari mucerangi muno na ndanahurwo wa Kang'ethe na mundu ni ateithuragwo ndatie kungutha ngundi ringi handu akene akarira maithori tondu kwenda kungutha ngundi anude no wikana mundu ucio arira maithori uria angimunyita mwikani kana uria anginyita muthamaki wanyu mwikani andu aya menyererai na ndamwihoya ta ruriri rwitu anake agikuyu uhuru ari mwanake mugikuyu ta inyui anake agikuyu mutwire gukoneka mwanake ongi o mugikuyu ni undu wa kurathimwo maguta ma ni Ngai agaitirio maguta tuko haya ye ndamwihoya na gitio tutikae gwika uria tureka tondu tukwambithia uhuru mutharaba-ini turona hasira iria iko na marakara macio mari magoro-ini ya mundu ona ngoro-ini ya ruriri rwao nikio murona maratathi marahurunjwo kila padi mukuona ni mukuona ndakimutigira gwe Ngai ndendete ndona gukira ati maratathi mau ningi ne thirikari maratathi macio reke ngiro atira aruta wira ucio ni uria ngwenda gukwira tondu turi athuri na thirikari ni raruta wira ucio thirikari ndianagirira no uria ingira andu a gwitu Rift Valley uria ingira andu a Kenya thirikari ni raruta wira tatiai muone maratathi macio matikuruta wira haya hold on joke ngure maratathi macio mamenyererwo o hanini tu wa Mungai ndenda uthari haha no uraruta wira wa kuhurunja maratathi tondu mwana uria ungi urauga ni thirikari niho ngwendaga uthari gwenda kuga atiriri maratathi manahurunjwo wa Kang'ethe ria mbere koni ria mbere no tuge atiriri marahurunjwo ni thirikari ni twambe tutwirie maratathi macio manahurunjwo muno na andu magakua ingi muno gugacinwo tukaigatwo tiria mbere na tiria gatatu tugitua kuga maundu-ini maria manene riri ni ria kana no ngiuga uria ndonire tiguo nguona no uria ndirona na nderagwo niguo ndirerwo okay wira wa thirikari haha ni uriku ni guthia gutariria wira wa thirikari haha tikanyite mundu o search ni gutwiria yona mundu ucio kanyita ngithi tuyigwira arutwo a university ya Moi maranyitwo ni undu wa kuhurunja maratathi ta macio kindu kiria ngikiuria thirikari andu tacio mananyitwo na matitwagwo igoti-ini makohwo haya andu riu ni manyitwo makohwo ni undu wa mehia mheshimiwa ni watwikire elder kuria kiama-ini hi ni mucemanagia na athuri ni mwaragia ni muciraga tuciraga maruriri ni tuciraga muno ona korwo ti mothe mangikiugirwa muno na ona kwanja ikoni uria ndemakite ni ona ngakena niyo agikuyu maciraga uhoro wa thayo ugathie kuria tucira tawira twari na cira twaikaria Windsor Hotel mathaa maingi muno tugicira na nduti andu maracira thayo wa bururi uyu maracira uria twagirwo ni kuikara na andu aitu na kure uria twagirwo ni kuria andu aitu matige kwendia migunda uria twagirwo ni kumiriria andu aitu uria twagirwo ni kwira thirikari gitirai andu aitu ni maracira thiko ici neguo take nguria atiriri wa Mungai interest cia Mugikuyu thiini wa bururi wa Kenya ni iriko interest cia Mugikuyu thiini wa Kenya wa mbere ni thayo Mugikuyu ni endete thayo muno wa keri ni mieke Mugikuyu ndahoyaga na ndenda cia kuheo cia tu tienda riu ndirona makioya ngari Mugikuyu ndaheagwo na ndahoyaga ona kuma tene waigua no weragwo uhoete ta ang'ania we waigua ukiro uhoete ta Mugikuyu kweragwo kuhoetwo ta ang'ania ndikumagweta no we wiyuria na ndakorwo ndui tukiuma murango uria unjire ni ngukwira no ndiraigua ukiro uhoete ta Gikuyu Mugikuyu ni endete mwana muno ogo nduri wamenya Mugikuyu no akwire handu tangiri ndu wa mwana Mugikuyu ndari ari maindo nigetha agakua na thikwo nacio ari magaindo nigetha atigire mwana uguo Mugikuyu ni endete mwana Mugikuyu ni endete ujirani mwega ni endete kuiguithania na andu aria maturaga nao na nikio wonaga Agikuyu hatiri kona matari bururi-ini geographical spread ya Mugikuyu bururi uyu hatiri rugiruri niki tondu ni endaine na jirani ungiona handu Mugikuyu harathogothwo no thogothirwo uguo maundu macio na mangi maingi Mugikuyu ni endete mugunda
Mũgĩkũyũ no ende bũrũri ũgĩe thayũ mũno nĩgetha ona angĩrwo athiĩ Turuka na akagũre mũgũnda kũu riũa-inĩ bora aheo maĩ nĩagathondeka ũtonga kũu. Koguo mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ Mũgĩkũyũ. Ũngĩrora indo icio ciothe ndakũhutĩria haha na moko na guoko gwakwa-rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩa value. Maũndũ macio mothe, kinya mwana, kinya mũgũnda, kinya gũthũkũma, kinya ici value. Ũguo Mũgĩkũyũ nĩ endete thayũ mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na ũgatuĩria handũ hamwe ũnjĩre Agĩkũyũ nĩo mathire moya ng'ombe ya mũndũ, Agĩkũyũ nĩo mathire macinĩra mũndũ kĩrĩa nyũmba, icio ndũkona. Ũguo nĩ ta kuga Mũgĩkũyũ agũbatara mũtongoria ũhete gĩtĩo maũndũ macio. Mũgĩkũyũ angĩona mũtongoria ũkũhe maũndũ macio thayũ. Nĩrona ũguo andũ marakaya matina ciringi mũhuko. Nĩ ũiguo andũ arĩa manegenie tondũ Uhuru amatia ta maroneka ta marĩa thĩni. Uhuru nĩ gũthondeka kĩng'aratua kĩrĩa gĩathondekirwo nĩ Johana, Jesu agoka kũgerera. Uhuru nĩ kĩng'aratua atigatemera Kenya. Athamaki arĩa megũka thutha wake mathondeke kĩng'aratua, mahĩgĩrĩre njĩra-inĩ ĩyo mathondekerwo andũ matonge. Ũguo Mũgĩkũyũ angĩenda mũtongoria ũrĩa ũgũka Kenya atuĩke mũtongoria ũkorwo maũndũ macio ndakwĩra. Arore mwana, arore mũgũnda, arore biacara, arore thayũ, bũrũri ũtonge. Aya, no marathi na mbere gũtwĩrorera ta Mzee Mwangi Njogo. Thengio Mzee Mwangi Njogo, no message yaku ndikomethoma rĩera-inĩ. Ĩna ciugo cigĩtwo hate speech. Koguo Mzee Mwangi Njogo, njetĩkĩria message yaku ndikomethoma rĩera-inĩ. Yatĩrĩrĩ, pole mheshimiwa, nikaheo ni wita kurari karuhuo. Pole. Thank you. Yes. Kwanyu na Ikuru. Murona atia? Witu na Ikuru ni ndona ni amurathura ku. No cio rago. Ni mundu witwo Cibo wa Mbugu. Cibo wa Mbugu ni ngumucokeria ngatho. Cibo wa Mbugu ndagucokeria ngatho muno. Ni ndona thimo yaku na ndimikirite silent. Ni muthuri wa bata muno ari senior chief witũ wa kuria na Ikuru town. Muthuri uturage murata wakwa kinya umuthi. Nie muthuri umakagia tondu ungicemania na Cibo meciria make no intact. Cibo wa Mbugu. Eni. Na ni mundu mukuru nake hano tani hihi. Kana tuko twakiria rika rimwe na Cibo wa Mbugu. Mundu wendete ruriri. Niĩ Cibo wa Mbugu thimũ iria ahũragĩra. Aigua kaũndũ na hau Cibo nĩ ahũrire thimũ. Aigua kamũgũnda kangĩrwo nĩ andũ nĩ anjũri mũtiĩre andũ moke mogĩrwo kamũgũnda kena. Nĩ mũndũ wa bata harĩ rũrĩrĩ Cibo wa Mbugu. Gwitũ na Ikuru ũrĩa tũhana rĩ, na ngwenda kuuga ũmũthĩ rĩ, nĩ tũrahoya gĩthurano kĩna thayũ. No ngahoya andũ a gwitũ na Ikuru, nyũmba itũ kwene gũtinoragĩrwo. Kwene gũtinoragĩrwo. Ndũngĩnorera kwene. Kĩama kĩa UDA kĩu mũrerwo mũrũmĩrĩre gĩa Kalenjin. Tigai kuma nyũmba yanyu ya Jubilee mũthiĩ nyũmba yene. Tondũ rĩrĩa ĩkaiyũra kana ĩrakario nĩ inyuĩ mũkaingatwo mwage gwa gũthiĩ. Ikarai kĩama-inĩ gĩa Jubilee mũkĩrere na mũgĩtuĩke kĩama kĩnene. Mũrĩ aingĩ na no gĩathe bũrũri ũyũ maita maingĩ. Tiganai nĩ mũrona ikamba rĩothe rĩ thĩinĩ wa Wiper. Na mũtiramenya meta Kabira. Na kekire makagaĩrwo thĩinĩ wa Azimio ikamba. Mwahurunjũka ũguo mũhurunjũkĩte Agĩkũyũ. Mwage gũthiĩ na hinya mũingĩ harĩa. Mũmenye keki ya ikamba ĩgakorwo inene gũkĩra yanyu. Nĩ mũrona rĩu othe marorete kũrĩa ODM. Marorete Azimio. Keki yao ĩkaneneha tondũ ũrĩa magatwara ajumbe aingĩ kũrĩa parliament. Senate aingĩ parliament. Women representative parliament. MCs thĩinĩ wa county government. Murore Luhya community. Rĩrĩa maronia nĩ maragiagirwo nĩ Mudavadi, maramũtiganĩria. Nĩ maronia nĩ atiganĩirio. Mudavadi ndarĩ na andũ nĩ mũkuona. 70% yendirwo na kũrĩa kwao. Ndakwĩrwo gwaka ng'ethe ti gwitũ, no ndũĩ nĩ tũthiaga. Ndũĩ tũceraga. Ndũĩ no tũrĩ arata kũu. Ndũĩ mũteti tani ũtũrĩte ũteti-inĩ. Ndũĩ andũ aingĩ ingĩhũrĩra thimũ. Tũtigĩthiaga na tũbiacara. Kaĩ gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩruta mbeca andũ arĩa twĩ rũgũrũ. Tiga Gĩthumo na Kakamega na kũu na Busia na Bungoma. Nĩ tũthiaga nĩ tũyaine. Nĩ ũronia Baruya nĩ maratia na ANC. Marathondeka kĩama gĩtagwo DAP. Ĩtongoretio nĩ ya Wamunyinyi, nĩ ya Wamarwa, Eugene,
na njumbe ingĩ mũno andũ acio marathondekire nyũmba ĩyo nĩgetha magĩe na nyũmba yao. Nĩ kũrekia tũrarĩkia inyuĩ Agĩkũyũ rĩ nyũmba yanyu nĩ ĩrĩkũ? Gwitũ Naikuru tũrahoya ũũ tũthurane thuti. Niĩ gwitũ Naikuru no mũthĩ ndoiga thuranai thuti, mwambĩrĩrie na Lee Kinyanjui gavana wanyu. Reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũkoragwo 100%. Wanja ũngĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ no kinya mehia nĩmo marĩonagwo maingĩ gũkĩra wĩra ũrĩa ũrutĩte mwega. Mũngĩanalyze Lee Kinyanjui nĩ arutĩte wĩra. Lee Kinyanjui tu wa maũndũ maingĩ ma mĩario mĩingĩ no ũngĩthiĩ wĩra-inĩ wake no muone. Mũrore dry port, mũrore industrial park Naivasha, mũrore maũndũ marĩa ekĩte Naikuru, maũndũ marĩa acoketie Pilot na kũrĩa Moro nako. Mwanake ũcio nĩ mũthuri ĩno nĩ araruta wĩra. Thurai Lee Kinyanjui, thurai Senator Karanja Lawrence, thurai Agnes Jambi, inyua njumbe othe akaunti citũ ciothe 10 tondũ 2 tũkĩneanaga kaunti 9 ĩkĩrai Jubilee kũu guothe, ĩkĩrai Jubilee nĩgetha Raila athiĩ harĩa mena matha Wangari wa Karũa magĩe na hinya thĩinĩ wa parliament. Angĩkorwo nĩ magacinda. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra wa Kang'ethe tondũ ndirĩ mũnabii na ndirĩ mũndũ mũgoi, no niĩ ndarora ũrĩa Raila arũmĩrĩirwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ũrore Nyanza, ũrore Western, ũrore Gĩthii, ũrore Okabi, ũrore Mambatha, ũrore gũkũ Nairobi tondũ noyo kĩhotanaga Nairobi. Ũrore no arambata kĩrĩma mena Wangari wa Karũa. No Wangari ambatĩte kĩrĩma arũĩte mũtumia mũrũi ũcio. Na ndahoya atumia a Gĩkũyũ mwaconora mũtumia mwenzenu nĩkĩ mũkĩona nĩ ũrathiĩ gũtuĩka president wa mĩaka ĩrĩa ĩgoka mwacoka mwarega gĩtĩ. Ai ndikwenda kũmũrĩria haha radio-inĩ ya Kang'ethe na TV amũtangĩconoka. Nĩ mũgaconorwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe atumia a ndũrĩrĩ merwo mwaheirwo mũtumia president mũkĩmũrega. Haiciai mũtumia o kĩrĩma agucie Raila ta ngari ya Land Cruiser amũrikinyie kĩrĩma igũrũ ahotane. Thengi wa Mũngai, reke tũkinyie hau nĩgetha ũkĩgĩa na ihinda ũcoke kũrĩa Moro wathiĩ kuongeithĩria andũ acio mũno mere nĩ ndĩmenda. Thank you. Niĩ nguga wa Kang'ethe nĩ ndakena mũno na wĩre mwene nake mũrata wakwa ũcio watũma na ngeithio gwĩtwo Mwenda nĩ chairman wa group cia matatũ. Nĩ twarĩtie nake maita maingĩ na nĩ Mũgĩkũyũ mwega. No ndakũria atĩrĩrĩ Mwenda na njũrio na Bumasu ũrĩa wa Moro Line. Ĩno Moro Line nĩyo kambuni ĩrĩa ĩ hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa transport. Ndamũria tigai gwĩtigĩra ngari cianyu hoyai ene ariai na matereba manyu nĩ mari ũhoro wa Raila Odinga na Martha Wangari wa Karũa na mbica ciao ĩkĩrai twaice ngari tũthiĩ thabarĩ. Jumaine Ngai ndamũhoya amũrathime andũ a Kenya, amũrathime inyuĩ Agĩkũyũ tondũ niĩ Agĩkũyũ nĩo ndahoera mũno ona ngĩhoyagĩra ndũrĩrĩ aingĩ yambagia kana kayo. Ndamũhoera andũ aitũ mũgaikia kura ici na ũgĩ, mũtikae gũkararia mũthamaki witũ kũrĩa aramwĩra mũthiĩ. Thiĩi tondũ inyuĩ ti mũthamaki mũkoria nĩ mũkoria kinya Ngai gũkĩra mũgacoka kuga narĩ korwo nĩ tuoĩ na mũthamaki nĩ athire tondũ Ngai no agakĩmũria nĩkĩ itamũhete. Nĩ amwĩrire mũgĩkararia oyai kura cianyu Jumaine na hĩndĩ ĩno tigai gũikara mũciĩ muge mũtigũikia kura nĩ mũnogete ona hatirĩ mũndũ wanyu harĩa igũrũ. Gaka nĩko kahinda karĩa mwagĩrĩirwo nĩ kuonania ũrũmwe wanyu mwĩtare thiĩi mũgetare muonwo nĩ bũrũri atĩ inyuĩ mũngĩkanoiga mũthamaki ũngĩ oke wa rũrĩrĩ rũngĩ hinya ũcio muonania nĩguo ũgũtũma mũheagwo gĩtĩo. Asante, thengio ndũmĩrĩri icio nĩ nginyu. Thengio mũno Mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atindĩke. Rĩu no rũciũ ndereti ici cia ũteti ciwakinye mũthia na akorwo ndirahĩtia rũciũ twakorwo na Polycarp Igathe wa Kamau ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa gavana. Na nĩ ũkĩanjĩtĩkĩria haji tondũ wa gweta mũndũ ũcio. Niĩ nĩ ngwenda kũria andũ a Nairobi wa Kang'ethe njĩtĩkĩria no hingũre mĩtambo ĩyo njiguo. Nĩ ndapira ũndũ ũmwe ũmakĩtie mũno wa Kang'ethe. Niĩ nĩ ndahoya Nairobi thurai Igathe tondũ Nairobi mũrorete gũtunywo. Agĩkũyũ rorai Nairobi mũrore iciri yarĩ yanyu. Mũrore kũndũ kũingĩ mwarutaga mabiacara. Mũrore ũrĩa mũhana ũmũthĩ mũrorete gũtunywo Nairobi. Ndamũthaitha mwanake mũnyina mũthuri mũkũrũ na mũtumia na mũirĩtu. Ũkĩrai tũnyitĩrĩre Igathe. Ũkĩrai tũhũthĩre Igathe gũcokia Nairobi.
Nĩ ngwendete kũriganĩrwo nĩ handũ hau wa Kang'ethe na nĩ ũru nĩ kũriganĩrwo nĩ city yanyu the seat of government tigai kũmenera na andũ aitũ. Thengio Mheshimiwa wa Mungai nĩ gĩtĩo ndakũhe ndathũra gũkũrenga tondũ kĩrĩ o mũthuri no kĩrĩ mũtongoria ndarikana ngĩthoma warubaga nĩ watũtetagĩra mũno makĩria. Thengio Ngai akũrathime. Twakinya hau Njoroge oka na ageni aku mũtwarithie na mbere na no ndathoma ũndũ itaroĩ gaka nĩ gũtũmĩra mũhĩndĩ wa exhauster tũtũmanagĩra tũthimo ndũngĩnorera kwene. Ciugo icio ndaheo nĩ Njaga wa Mungai atĩ ndũngĩnorera kwene. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ itarĩ ndũgũ nakĩo no mehemehe.